reports only to the board. Mucemanio wa arĩmi a macani ũrĩa ũtabanĩirio Embu nĩ ũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa kũramata ũrĩmi na wendia wa macani KTDA rugĩte nĩ rwanjĩtie mĩtaratara ya kũbarĩria ithĩi na arĩmi kwanjĩrĩria ũrĩmi wa macani ma orthodox amu thoko yamo nĩ yandandũkĩte thoko-inĩ ya mabũrũri ma nanja. Tũrageria kuongerera macini citũ cia macani metagwo orthodox marĩa mathondekagwo na njĩra ya kũbĩrwo tondũ twĩna demand nyingĩ mũno ya macani tũgĩthiĩ na mbere. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ arĩmi nĩ maririkanĩtio atĩ gĩcunjĩ kĩa 95 harĩ igana kĩa macani marĩa marĩmagwo mendagio mabũrũri ma nja na no gĩcunjĩ kĩa 5 tu harĩ igana kĩbũthagĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ. Kwĩna grade ya orthodox ĩrĩa ĩna demand mũno thoko-rĩ, na grade ya orthodox nĩ ngũrani na yumaga majani rwa mama kawaida tukethaga marĩa tukethaga kwa matinangagua makavinywa kabisa nginya magakorwa nĩ magamutu, but orthodox ĩno nĩ kwa ĩkoragwa ĩgĩkarwa kana kũrorwa ĩgĩtigwo ĩvana kamũrũri, na iyo nĩyo grade ĩrĩa ĩna demand mũno thĩinĩ wa mabũrũri monthe manja na nĩyo twĩrĩgĩrĩrĩte gũkorwo tũkĩambĩrĩria kũthĩa kavinda ka ivakuvi. KTDA yugĩte mogarũrũku marĩa ĩkoretwo ĩgĩtabania nĩ magũtigĩrĩra mũrĩmi nĩ ateithĩka na ona matunda ma thithino yake nĩ makũranwo. Macio matikũgirĩte twĩke maũndũ marĩa tũreka, nĩ mũkũmenya twĩ reforms nyingĩ twĩkĩte twakĩria reserve price ĩrĩa tũgũtũhe mbeca njega kwa mwaka ũcio tũkoretwo twĩ wabici, ona mĩeri 6 ya mathabu marĩa twĩrĩga kũrora turona mbeca cia arĩmi nĩ cio mathabu-inĩ mega ta marĩa marĩ kuma mwaka ũcio ũngĩ. Ivinda rivakuvi mũno by mweri wa gatano nĩ tũgũkorwo launch injani rĩa Embu County rĩrĩa rĩgakoragwo nĩ rũri rwa Embu County nĩ ũndũ twarĩrĩtie na governor na agatu promise wona twarĩkia process ya kũrĩ launch tondũ rĩgakorwo rĩ grade cia the 3 factories. Rais wetu agĩũka commission kĩgwanja gĩa stadium nĩguo gĩgatũmĩka mweri ũmwe mũthenya wa Mandaraka na kĩrugũra sako ya winners wanatue nĩ tũgakorwo tũkĩronjerwo injani rĩrĩ. Arĩmi a macani merĩirwo kũthiĩ na mbere kũbeo bataraitha ngũithie marĩhi nĩ thirikari mbeca iria matinagio kabora kabora. Ngĩribotera Inooro TV, Njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.